Ituria kihane rihubite itura ria Matanya mwena wa Laikipia gatagati kurumirira kuragwo kwa cucu wa miaka 47 thutha wake kunyitwo kia hinya. Mwiri wa Elizabeth Waithira uria uraikaraga ari wika wonekire kiroko kia umuthi nyumba-ini yake. Kuri atumia 5 riu maripitwo umwana akiura gwa gikio rui gukiro rutiamenyekire gwathire ukiagioka nake anyitwo na ho kahawa aguthiro nake ucio tutinamenya kuria tutinamenya solution ura gwathire. Aikari aria amwe na maruru maingi magiririirie borithi kuoya mwiri wa cucu uyu makiuga ciiko ta ici ni ikoretwo ikihanika no gutire ikinya ria kiwatho rioyagwo ni honge cia ugitiri. Tusiseme ati ni wazee iwe kuna watu wanakibiria hii mashamba. Juu wanafuata wale ambao hawana watu wa kufanya nini? Wa kuwasaidia. Aikari aya makiuga mwari wa nyina na cucu uyu wakuire na njira oteno no nginyagia ihinda riri gutire mundu uri waikio ngono kumana na giko giki. Niko reportetwo ana muci maugite ni reportete guko ona cio hawa guthiro ni ku reportetwo na gutire ikinya rikinyukiti ona muthenya ona umwe itukoria atiriri tukurora na kuithwa atimia kumana na giko kiu mwikwiro umwe na ikirio ngono kuria riu ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Nanyuki guku mwiri wa Waithira ugitwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari nene ya Nanyuki. Handũ-inĩ ha Kameme TV njitagwo Wangari wa Mwangi.